yo, that's a boy. Aithaka mũthenya wa ira nĩ aratuĩkire wa post ĩmwe Facebook na ĩratuĩka ya kũmakia andũ tondũ kũronekanire nĩ ta kũngĩhota kũnyitana. Araugire, someone is planning to abduct me when performing tonight at OJ bypass Mebari. The aim is to either silence me or even end my life. Ũyũ nĩ thutha wa Waithaka kwaga gũkana rũrĩrĩ rwake. Na andũ nĩ mokĩte comment section magĩkĩmwĩra nĩma jichunge nimakũbangĩire ũru kwanja mũrume. Let them dare. May our Almighty God hide you from evil. Tabi Mwangi augite, may our good Lord hide you more blessings. Patricia Joki, may God forbid. Niaga wa Mafosho, juu alikataa kwenda huko Karen. Nake Miriam Wanyakima augite, may God protect you. May God protect you na niko hiyo kwibere mzai. Gutire mugwe wa bara ukagashira. Andũ nĩ makĩmũ adviceĩte agĩkorora nda nĩ ũndũ wa mĩbango ya gĩbangĩirwo.